Gokonkwa Jehova kwira ine maundu mothe marugamaga uona makumbi ikarugama ciathikira guoko kwa ngai ndirenda njoe mweke uyu nigetha ngumiririe we ati gatagatiini ka maundu maingi guoko kwa Jehova nigukurugama nigetha gukuhotanire na we ni ukumira wi muhotani ndumiririe no wareherwo ni Maono Lands Limited. Maono Lands Limited tukite kuhigia kioneki giaku ni miaka otoire otare wahigia kioneki migorere mogoda na ithwe neki kenao kinyaneria.